ya hothe ukiri muthenya wa umuthi ni tugukorwo tugigitirithia na mbere ndereti twambire muthingi ukiumia kihituku na tukikimetirithia tugigithie na mbere nayo no ndi akihinyire ng'ombe cia kuragituka itihinyagia nyeki dina mweta ng'ombe no ni mwagicokereria nigetha tukihinyie ndereti to ya muthenya wa umuthi twina mundu ugitwo Liz Widia guko thiini wa studio citu na twina mundu ugwitwo Joe Wisdom akane mukura itemwikire blue hena kiundu kia blue goi kana ndare ndonanyita memo dina kinya karibuni sana murori witu tugukorwo tugitwarithia na mbere ndereti ya meikaranirie thiini wa family citu na nitwambire muthingi witu hindi wengi na tukiwamba wega muno makiria no mbere ndaya ri twambe tugeithanie niguo ego reke njoe mweke uyu ngeithie mwiroreri witu na njuge nitukenete ni guka guku gutwarithia ndereti ira twakiri nayo last Wednesday. Appreciate producer witu Mushai na andu aria angi othe matunyitagirira thiini wa session ino. Njoke njuge ira ni ndiratumirwo ngeithi ni andu akuria Gacie nonsense. Gacie ni Kiambu County. Ni Kiambu County. Ni murimo wa gwitu. Riu ndirari kuria Gacie kwa mwarimu gwitwo Teacher Erastus Maina. Aha. Meitaga Elite Tremendous. Okay. Na turagia na ihinda riega muno ndiragia na aciari na ciana na maranjira ni meroragira show ino ni meroragira Kameme Rikiratha maranjira ngugeithie ngaithika muno makiria marauga ati wi kairitu kanini muno ai no wamerire riu ati uria makuonaga haria mbica-ini ndiramera riu maroragia ati kana kairitu kau ni karikitie cukuru ndirakimera ni riri wa mwathani na ndiragitumwo nginya ngeithi cia Liz amukira ngeithi icio andu aya ni matwiroragire na nitukenaga ngamwa murathime muno ngitambure mai mamwe kuria macinari na my brother witagwo Tony ona maranjira me mitambo-ini thank you very small but mighty oh yes but powerful but mighty Liz karibu sana thank you muriega muno athikiriria na ria muratwirorera ni tukenaga muno muriria muraturorera na mugatwandikira na mugatuturia ciuria ni tukenaga muno kahinda gaka ni ngwenda gucokeria Kameme ngatho nyingi muno ni gutwita tuikare haha twaranirie na inyue tukaigua tukenete na tutitwo muno riu umuthi ri ni muthenya uria wa kwaria o uhoro wa family family ifata muno koguo muthikiriria nyitirira hau tuteretange nawe na tugie na kahinda kega niguo karibuni sana na nitwambire muthingi mwega muno makinya na hihi ni undu wa uranyitanira na ithwe kahinda gako na rigo turari uhoro wa meikaranirie thiini wa family tiganite ni atia turagwo ni twaigire gutwikaga nyumba ndi akagota ya wakini uria family yanyu ikoragwo ikiran ti woi twikoragwo igithie na mbere na meikaranirie ni tofauti kuringana na maundu matiganite no ngiririkana Joe Wisdom ni igire at least ndukagwo ni ukora na mundu umwe uraheana direction thiini wa muciucio kana mwerekera nigetha tumenye turorete ku na hi wa kurehe kindu gigwitwo sanity kana urumwe riria hikuoneka ta kurenyenya na tukiuga na he mundu umwe wa bararigio thiini wa family itiganite hihi uria wonaga maundu na njira itiganite hihi uria thiaga akandanduka na ngitwika hihi niwe ugukorwo hihi ni arikiragio maundu mothe kana niwe uratwika ni na use muno ri ni agirirwo ni gukorwo na ugi muingi muno makiria ndagatigirira ati ni kwagia na ngucanio na Liza kiuga role ya muciari wothe ni kurehe ciana ciake hamwe na gugiciguithania tondu ciana ciagi matugaga turi anini tukoragwo twi hamwe thenagio ni mathina no hiyo na mawega tondu hatia ndothe magikundire na mathina thiini wa African setup no hi twandanduka twagia mbeca hau niho njetukano ciukaga na ni ndireti njega muno makiri na ngwenda twanjiririe na riri gutire kundu kwagaga conflicts ikana guikaikania haha na haria njira njega ya gukorwo tukihandu tondu kaingiri ngucanio meaga kuhandu ri mukaiga haria rungu rwa mugeka mukauga ayo kana avoidance ni undu wa maundu matiganite iri engi yoka ri tondu mutia solve ri ona mutiramba go solve no muramba kuga njoko ta we toguo ni go solve gahi hati reke njuge he kindu gitagwo feedback
na feedback nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩa mwanya mũno nginya thĩinĩ wa communication. Of course. Na njuge hĩndĩ ciothe mũgathiĩ ũguo nonsense urauga kwaranĩria na andũ a family, kwanza wĩigue mũndũ wa family akwĩra kwanza we ũkoragwo wĩ mwĩtĩi mũno yani nĩ feedback yarakũhe kana agakwĩra we kwanza wĩtuaga mũno, we kwanza ndwĩka. Ũngĩigua mũndũ akwĩra ũguo ũmenye ti hĩndĩ ona ũkoragwo ũguo, nĩ kaũndũ akoretwo akĩobserve over time, tondũ ndanakwĩra we kwanza nĩ ũretĩĩa mũno, akwĩraga we kwanza wĩ mwĩtĩi. Kuguo nĩ kĩũndũ gĩkoragwo thĩinĩ wake, nĩ opportunity ya kwĩitũrũra atakoragwo. Kuguo kũrĩ andũ makoragwo mahanĩte tarĩ gũtegana, tarĩ mũting'oe mareketie ũrange arũge igũrũ. Okay, na nĩ ũguo ũrauga nĩho ndĩracoka rĩu atĩ conflict cingĩaga gũtuĩka solved, cingĩaga gũsolvwo kana gũtatũrĩrwo hĩndĩ ĩrĩa yahanĩka kana ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ithiage ka regenerate harĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩũru. Na gũtirĩ andũ magaga differences, tondũ onokorwo mumĩte ndemwe mwĩcirĩrie wanyu nĩ tofauti. Na Lizi akiuga atĩrĩ last time, akiuga atĩ o mũndũ nginya fingerprint ĩkoragwo ĩ tofauti. Nĩ kuga mwĩcirĩrie wanyu, muonere wa maũndũ, mĩkĩre ya maũndũ nĩ tofauti. Na ĩyo nĩ uniqueness ĩrĩa Ngai akoragwo ahete mũndũ. Koguo twĩ ta family rĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩtũteithia atĩ ona kwagĩa na difference, oko niĩ ndĩrona ũndũ from this dimension, nake mũndũ ũngĩ oko rĩngĩ nĩ ta mũndũ wanyu mũtarĩ na hinya mũingĩ mũciĩ rĩ, he mũndũ ũrauga nĩ tũmwakĩre nyũmba, ũrĩa ũngĩ akauga nĩ tũmũigĩre biacara nĩ yake yakĩra, na gũkagĩa difference tondũ nĩ misunderstanding. We ũrauga biacara nĩkĩ, we ũrauga nyũmba nĩkĩ. Alright, rĩu andũ manjia kwagio from those points. Ũndũ ũrĩa wa bata mũno hĩndĩ ciothe kwagĩa na conflict nĩ kĩndũ gĩtagwo goodwill, kwendanĩra wega, wendi mwega, wendi mwega, na ũtige kuona mũndũ ũrĩa ũngĩ tarĩ mwĩkũĩrwo, ũtige kuona mũndũ ũrĩa ũngĩ tarĩ suspect, ũtige kuona mũndũ ũrĩa ũngĩ tarĩ tareciria, ũtige kuona we nĩwe right and the other person nĩ wrong. Hau nĩho thĩna ũkaga. Ona ndũrenda gũthikĩrĩria mũndũ, tareke njuge atĩ ona mũndũ ona tugaga a madman mũgũrũki, atĩ ona mũgũrũki once no arie kiugo kĩngĩteithia mũndũ, no ũmwĩrorere o ũguo. Nĩguo mũndũ mwaugire atĩ ona mũndũ ũcio mũgũrũki no akwĩre kĩũndũ kĩngĩgũteithia, no mwĩrorere o ũguo. No we ũrecia tondũ nĩ mũgũrũ, na gũtuĩkaga atĩ tha ona ĩrĩa thũku twice in a day nĩ ĩkoragwo ĩ right. Koguo ona mũndũ ũcio mũkoragwo mũhũthĩtie mũno thĩinĩ wa family rĩ, ũcio na ngiuga ũndũ mũti at some point no akorwo correct. Koguo tũkoragwo na wendi ũcio mwega wa kũmenya atĩrĩrĩ, ng'ania nĩ wrong no ndikũmũ put off tondũ nĩ wrong. He ũrĩa ngũmuonia idea yake nĩ valid tondũ exposure nĩ tofauti. Hau ũroka rĩ, niĩ rĩngĩ ndarĩ ho mĩaka 5 mĩthiru. Koguo ndibatiĩ gũgũ put off, we nĩ hĩndĩ ũrakinya. You know, tarĩu tareke ngũire no gathuti gaka njĩkĩrĩte nĩ gathaka mũno, smart mũno. Ndũĩ rĩu no nginya ũmbite harĩirie wega rũcinĩ. Rĩu rĩ, thuti ĩno njĩkĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, he mũndũ ũrona njĩkĩrĩte akarigwo atĩrĩ, yani ũrĩa no ĩrĩ onire tondũ we amĩkĩrĩte mĩaka 5 mĩthiru. Kwanza ka design gaka no we nĩ hĩndĩ ĩrarĩ, ararigwo nĩ kambuni ĩrĩkũ ndĩragathĩrĩria. Nake harĩ ũngĩ Liz ĩno gũkamĩona nĩ mĩaka 10 ĩroka. Koguo harĩ ũrĩ he mũndũ umĩte ho na harĩ ũrĩ he mũndũ takinyĩte ho. Koguo gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtĩana. Number 1, goodwill. Ukamenya atĩ nĩ ndĩrakwendera wega, nĩ ngũgũthikĩrĩria tondũ nĩ ndĩramenya onokorwo rĩngĩ hau nĩho ũgĩ waku ũkinyĩte. Wauga ũguo tondũ wĩna nĩ ũrendera family ĩno wega. Na wagwete ũndũ very serious ngora tũkĩhaulize tondũ kĩndũ andũ families itiganĩte ũrĩa maoperataga rĩrĩ nĩ kuga jo wanjĩrire no goiga hau nĩho ũgĩ waku ũkinyĩte ũngira mũndũ wa family ũguo nĩ ũguo finish. Koguo jo kĩaria ndĩraigua a lot of nĩ twabatara kĩndũ gĩtũ ũgĩ mũingĩ mũno wa maũigui emotions, tondũ gwĩciria ota kwahera andũ makorwo na emotions nyingĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo family. Nĩ twaguo nĩ kũmenya emotional intelligence thĩinĩ wa family. Wambere nĩ atĩrĩrĩ, o ũguo tu ndaugĩte last time atĩ o mũndũ nĩ different, no kĩrĩa twĩkaga ithuĩ tũrĩ andũ rĩ, twĩciragia atĩrĩrĩ, nonsense araga gwĩciria ũrĩa niĩ ndĩreciria nĩkĩ, na ndangĩhota tondũ twĩ different. No twendaga kuona andũ rĩrĩ
ati magä gå korwo magäciria å rä a ithuä tå rona maå ndå marä a tå rona nimo magä gå korwo magä ka na nä kä o wonaga må ndå akauga atä rä rä angä ka atä å guo no eka å guo tondå å guo nä guo oä nä kä tondå world view itå rä twina twicicio nyingä yes very different world view koguo tondu uria nie nguona maundu tiguo we ukuona no ni turemagwo ku accept atiriri uria njowe kuona tiguo nie nguona na koguo ri twathi kwaraniriria kana ku discuss kaundu muciiri tukaremwo kuona atiriri uria areciria ri tiguo nie ngiciria reke ndimuthikiririe na ndi njugaga ku extend grace nigetha riri ucio uraria uri ucio urauga kaundu ri kaundu kau ri no gakorwo gatira njakanie no reke ndimuthikiririe tondu o mundu human being endete guthikiririo kuonwo na kumenya atiriri ni understandwo na hatiri kindu gibata ta kiu no ukorwo gutiri undu urauga no nie ri tondu ni mugima na tokorwo ni ndikihetwo mantoni yo ya gutwika ni ndira lead ri reke ngaguthikiriria na ngakuigua tondu kiria kibata ni ati watha guthikiriria na wanjigua ri ni ugukorwo wina confidence atiriri he kaundu ndireka atia ndirauga wo no gioka kuni correctly already ri ni ndiraigua ndi safe nawe tondu already ni wa extend grace no anyonia wendo no he andu aria monaga atiriri weri gutiri kindu ngiuga tondu hindi wengiri ni waremirwo kuga undu hatiri kaundu waugire ka bata koguo ri ngakujanjaga hingo ciothe na ki na your past na it is very unfair tondu family to igwika uguo to atiriri kaburari ndoi maundu maingi na ndoto irio i koguo ri hatiri bata na tumuthikiririe no uria njo arauga ni atiriri ono ucio utara urerwo ndoi ri ni oi no njugaga atiriri family na mukiaraniria ri riria mwina thayo riria maundu ni mega gutire mutuwa hingo ciothe yes no riria hena ngui hau niho habataraga tuonanie wendo makiria na we muciari ndukanoe side muciari ni agirirwo gukorwo tondu riu we muciari yes wagirirwo gie na ugi wa gutwika atiriri ndukuoya sides ati ni ugwika atiriri ni ukumenya atiriri mwana wakwa ona korwo ati ndari right reke nyone atiriri uria ngumurehe hakuhi nigetha hote ku balance ki ka conflict gaka tondu tugaga atiriri mathano wa me kiondo kimwe no mwaka marika atia yes koguo ri he bata atiriri wewe muciari ri kana we uratwika ni we uratongoria family iyo ri ureciria atia urona atia uramathikiriria no kama advice kana kama lead atia ukamenya atiriri ni njagirwo gukorwo ngithikiriria side ciothe tondu haria turehaga thina ciari ni riria tugwika atia riria kwina conflict tukoya side umwe we muciari wa ciana icio ciothe iria njogi iria stare njogi aria manyuaga njogi aria batanyuaga othe maumite ki dayaku kana ni ruciaro rwaku yes ruciaro rwaku koguo ri he bata umenye atiriri ni atia ukumaika atia ukuma balance no ndungi wa keri ni atiriri ni umenye atiriri maundu maria meka ri ona we rimwe ni wamekaga wahota kuona your weaknesses he ciana ciaku koguo ri he bata ukama understand no kama he wendo nigetha wendo ucio ri niguo kumatongoria yes niguo na wa gweta undu mwega muno undu wa hingo ciothe gutikoragwo na ngui kana ti conflicts ikoragwo kuo tariu nyonaga riria tuge kwina maruga tuge wanyu agetana kana mamwanyu kana Christmas mugaikara thi gukarugwo cabaci gakigaragario andu makagwa na mitu hagaikara handu of course gukiringana miciri itiganaga no kaingi tunaga riria andu manyua kindu you know he mundu mwetagirira hanini egwatie na reke ngwere jo angikorwo he kundu irumi cenjanagio kaingi ni micii na nona hi as in he mundu ukurumaga piu ukamaka you know agwita all the domestic animals ungihandwa atia kindu gigwitwo disrespect tondu wa mbere mundu urakuruma ni mundu kwagire gitio na kaingi irumi cia mbere ni icenjanagio na irumi ni icenjanagio muno thiini wa family na rucio mundu agokira kegwatia ehe ni njuri kana agathie na ndaka apologize no ni akuguraria ukuhandwa atia kindu ta kiu hindi ciothe kwagia na oko ni ta njinurano icio tondu andu ni gucinurana macinuranaga na ringi ona kuri mekaga undu ucio very direct ekaga uguo arehete
na kuri ungi wikaga arorete agereire na kuu kando-ini uraigua agiikia ciugo no ni uramenya niwe maundu maya niwe marorete koguo habataraga we uteithitio thiini wa family kana we ura receive tondu ndaugire atiri last time announces ati kaingi andu aria maduaga very well thiini wa family mundu uria ringi wambararitio thiini wa family mundu uria wambararitio thiini wa family kaingi ni ukoragwo ringi akigera iundu ta icio ringi kurumwo okay kana ringi agokirirwo okay tondu ringi ni aroneka atiriri we na indo ndaroneka tarateithia ri angi okay no ringi andu ona no politics tondu ringi ona manageria kumuteithia no ndu kuri andu ona ongegeria kumateithia matiteithikaga riu ni ukuigwa mundu ahiuka hau agweta kiundu nigetha we aguturithie riu we ri wita mundu we Ngai ateithitie na bararitie at some point ri ni ubatie kumenya kiria kirathumbura mundu uriku mundu ucio na uguo Liz yauga because you are the mature person here we niwe we na uigiririki munene wa kumenya mundu uyu araria ni undu wa frustrations irie nacio ona gukiri mundu nyuaga purpose nigetha okiarumane na kayo kiuga atiriri muthathi kunywira Liz ndathi kunywira ng'ania yes ndathi kunywira ng'ania koguo ri we ni wobatie kuhandle maundu macio na maturity actually the person on the receiving end no wobatie kuhandle undu ucio na maturity ni riri tugaga atiriri in understanding be men utuike utuagwo mundu ni undu wa uhoti waku wa ku understand maundu ukuukirwo waku wa maundu niguo gutuaga mundu alright ti kuriaktaga hari maundu mothe ni wetirwo kindu you know ni uriaktire ni ugire ndugeka koguo hena on the other side mundu uria we no mocu muno thiini wa family no igwe riu nao andu aya angi Ngai ambararitie na ateithitie makiaria ciugo mamutwaririire ati andu amwe guku mationaga tari undu njikaga no ti andu amwe niwe orerwo tondu utumirwo warega utumirwo warega mutikothira go bread dikiriria nawe riu wagithie kuria mundu tari kanyamu no wiragwo tathie ute kiria giki na hau kana tathie mwaki ndio batumagwo kuria riko magaruge na ngũ alizi mabondra uri babathi acabacira haria nyameri salad riu ri ndauga atiriri kuringana na haria uri ungimenya we niwe ciugo icio ciratwariririo kuri we ni wega muno ukorwo na ugima na ugima uyu niguo tureta emotional intelligence na emotional intelligence ri ni ability ni uhoti waku wa kuhota guikarania na andu kuringana na uria andu maraigwa ukamenya mundu uyu ri tari uri let me give you an example my late daddy ajiraga atiriri he muthuri umwe wathire aki ndikane yarumire kana ni mundu uria andu magithia gukiheo kindu makakianjia gucinurana muthuri ucio amwirire atiriri erire muthuri ngwiciria it was a reported speech yes erire muthuri ucio murata we atiriri we uhana ni ukiuyu uria tukiuga mundu ahana nyukwa weri uhana nyukwa and people were surprised because riu menda kuona mundu ekuri act atia riu kwirwo uhana mamu wanyu that is an insult in the African setup yes iyo ni insult gutiri kindu kiruta mundu gukurumana mamu wanyu no uria warumirwo ri no gutheka thekire agitheka muno akiuga hi na we no amenya tondu andu othe moi mami manyona mauga ni tuhanaine you see the way you have neutralized yes nwana ni wagarura kirumi kiria na waki neutralize riu ona mundu cio wakuruma ringi niwe waconoka tondu uria gwiciritie undu cio ukuland tiguo wa land koguo mundu uria uramukira undu ucio niwe ubati gukorwo ena emotional intelligence ena ugi ucio kana ena kwerewa ku kana wadanduku wa meciria wa kumenya ati haha ri actually ungithoma Proverbs 3 verse 20 yugaga atiriri it's a mark of honor ni undu wa gitio mundu gwithema ngui tondu kirimu giothe gitengagirira haro alright
Andu manungaga bara no waigua nĩ kĩrimũ kĩrimũ nĩkĩo gĩteng'agĩrĩra haro no mũndũ mũgĩ nĩ ethemaga ngũĩ hau nĩho renda tũgera ihini ndikũgera ona ta rĩu rĩ mũndũ ũmwe mũhunjia ũmwe wa kũrĩa Nigeria wĩtagwo David Oyedepo David Oyedepo Bishop David Oyedepo augire atĩrĩrĩ oririo atĩrĩrĩ nĩ andũ ake nĩ atongoria ake akĩrwo atĩrĩrĩ andũ aya maratinda magĩgũcambia nginya media-inĩ rĩ andũ aya maratinda magĩkũruma rĩ how comes we ndũ macokagĩria can't you give us an opportunity to handle them akĩmera atĩrĩrĩ mũndũ angĩkaumĩra mũndũ boxer angiumĩra aingĩre ringi-inĩ erĩ ndĩgũ fight na ikare hau akĩmachaga akĩrũgarũgaga ũrĩa in readiness ya opponent kũingĩra we wage kũingĩra kĩharo kĩu ndangĩtinda hau aga mũndũ akũrũa nake no kumĩra umagĩra agathiĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ndũkae gwĩtĩkĩra gũtuĩka admitted ndũkae gwĩtĩkĩra kũgucio bara-inĩ korwo wĩ mũndũ wĩna ũgĩ wa gwĩthema ngũĩ na gwĩthema bara na kĩndũ kĩmwe Ngai atũhete na nĩ itunda rĩa Roho Mũtheru nĩ kĩndũ twĩtaga self control ũndũ wa kwĩgirĩrĩria ũndũ wa kwĩnyitia alright no kageria ku understand mũndũ ũcio ũngĩ are behave ũguo nĩkĩ kĩratũme behave ũguo tondũ kũrĩ na andũ angĩ are behave ũguo tondũ rĩngĩ he kaũndũ aiguire wauga he kaũndũ erĩtwo he mũndũ mũhete mbeca rĩu tũrakiumire ciaca-inĩ kũrĩ andũ maraheagwo mbeca mũndũ oke akũrume pesa imemwagwa nona mbeca ikaheanwo nĩgetha ũkĩorumwo ũcinũrwo ũngĩkorwo rĩu nawe waingĩra kĩrĩ ũkũhana tarĩ gũtuĩkaga atĩrĩ nonsense ngĩrĩkia atĩ ũkemenyagĩrĩra mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrarũa na ũrathaka na ngũrwe mũtondo-inĩ tondũ ngũrwe ĩgĩgũthakia mũtondo-inĩ yo nĩ kwenjoy ĩraenjoy nowe nĩ gĩkore haka Ndau rĩ ndĩna kĩũria tondũ arĩrĩ kaingĩ ũngĩgĩa na emotional intelligence yo no menye ku neutralize maũndũ rĩ andũ nĩ maũkwa makona ta wĩ mũkĩgu na magagũtindĩka tondũ agĩkorwo andũ mangĩgũtindĩka nĩ andũ a family how ũkwabamu atĩa bounda atĩ niĩ njĩtagwo Liz na ndĩrakarangagwo na wanaugo rĩngĩ as in balance the situation niyo Liz wa mbere nĩ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe andũ makoiraga we ũrĩa ũkũreact niyo determinaga kuga atĩrĩrĩ nĩ ndĩretĩkania nawe kana ndiretĩkania nawe ũngĩtuĩka atĩ wahutio ũguo ũrĩrĩmbũkaga kũrĩrĩmbũka rĩ nĩ kuga rĩu we nawe rĩ wĩna thĩna ũngĩ mũnene gũkĩra ona ũrĩa ũragũcogotha ndakena mũno nĩ example yo twaheo ya mũthuri ũcio werirwo ũguo no ũrĩa areactire na ũgĩ tondũ andũ aingĩ rĩ metagĩrĩra rĩrĩ nĩ ta wikarĩte ũguo wetereire kũhutio nĩgetha react anytime mũndũ arareact wĩte kamũcemanio tondũ we nĩwe wĩna thĩna ona no wĩtwo domestic animal no ũrĩa ũkũreact no ũrĩa ũkũreact ndũkũrespond tondũ kũrespond rĩ nĩ ũgũkorwo weciria nĩ ũgũikara wecirie na wambe ũhorere ũcoke nĩgetha uge ũrĩa ũkuga ti kuga atĩ ona niĩ ndĩ perfect no he andũ ũgũikara thĩ nao ukamera kaũndũ mũndũ ũrĩa egũgũcokeria ũkarigwa atĩrĩrĩ nĩma anga mũndũ ũcio anga nĩguo ahana no he mũndũ ũrĩa mũgima kĩrĩa ũkũnotice nĩ atĩrĩrĩ we wĩ mũgima we ũtareactaga ũrespondaga na ũkoragwo wĩ calm na collected rĩ with time andũ nĩ makũheaga gĩtĩo gĩaku kĩa mwanya yes matingĩtũra makũikagiria indo nĩ megũikara ũguo mũgage na nonsense rĩ ona watinda hau rĩ ndarĩ na wĩra waku nĩ mũndũ focus na nĩramenya kĩrĩa arenda koguo rĩ tiga kũmũgia na with time andũ magakũhe gĩtĩo gĩaku no tondũ wangangĩte ũguo ũreciria no mũhaka mamenya niĩ ndĩũ to mũhaka makũmenye wĩũ in your calmness na your composure na ũrĩa we ũhana nĩ megũkũmenya na nĩ megũkũhe gĩtĩo gĩaku atĩ ũkaugaga atĩrĩrĩ nĩ werwo ũguo indo imwe rĩ hatirĩ bata wa gũcokia tondũ twerwo atĩa nĩ Joe mũndũ ũrĩa wĩna ũgĩ rĩ ndekaga atĩa ndacokagia no kĩrimũ rĩ we wĩ kĩrimũ gĩkorwo hingo ciothe waikĩrio kiugo ũgacokia ndũgatuĩke ta ngũkũ yaikĩrio mbembe rĩ no kũrĩa ĩrĩaga rĩu we kĩrĩa waikĩrio rĩ no kũrĩa ũrarĩa no gũconsume nĩ kuga atĩrĩrĩ we ndũĩ na nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ he bata wa kwĩmenya
na nikio koragwo na program yakwa njiraga andu atiri no muhaka wambe wemenya we uri ukamenya atiriri weaknesses ciakwa ni ici koguo ndiramenya atiriri nderwo unari o niguo ngureka atia go respond na niguo ngwika na niguo nguigua tondu maundu maria mothe werwo mako affectaga tondu uria weciria na uria wa ma process ti uria werwo tondu uria taruri we farari kimundu toiri gikurume ri no wigue uru ona ndungibutha uguthi na mbere na maisha maku no mundu we akwira kaundu koru ri ni gutura muno no ungiuria atiriri karagutura niki kanua niko kake kauga ni wetikania no gwa kwira agikorwo ni wetikania no gwa kwira nikio gigugutura makiria na nikio wagirirwo atiriri niguo auga ni hana maito witu hatiri thina na nima niguo ni hana we na kugeka atia uhoro cio ukawaihana ta wawitiriria mai kirehaga andu makahota guikarania na thayo no undu ngikuga ni atiriri riria mwe muciiri mwaranagiria atia ni environment iri kumukreatete kwanyu ni ati ni mamu wanyu ugaga indo ciothe ni baba wanyu kana he uria mugite nowe tu ungiaria atiri mundu ungi hau niho harehaga differences cigoka cikaneneha muno nie njugaga atiriri mwe muciiri reke gutwike onorio taragia muno ri reke heo kamwanya akaria na kaiguo na najugire ho haria kiambiriria gutiri mundu othendete to be listened to be heard na to be seen tondu kiu nikio gitumaga mundu aigue mundu na akaiganira family iyo no hatiri fata wa gutwikaga atiriri mundu mwetu nowe utongoragia one muciari rimwe no akorwe wrong na he fata ugathikiriria mwana waku tondu riu twakura twanene haria uria ukugite haria twi ciana ri tukoragwo tuiguanite muno ati ona ni tukuhetiria ciari na mwaka hurwo on behalf o aria angi na gutiri mundu ukuria no twanene hatwakura ri tukagia maundu tuitu tukagia kamwitio keho tukagia ga seclusion keho tugakorwo riu tutirenda kuiguana ingiririkania andu atiriri o haria twari twi ciana ri reke turirikane atiriri reke twendane na wendo umaga na we njugaga wendo ni we umaga na wendo ucio koguo ri we family ni ri onia uri ungi wendo na ndugatwike nduka discriminate ni he kundu ndari family ukona atiriri he mundu mwetu ugaga wikaga agatwika ona niwe gwaka mucii agaka nyumba agakira ri angi nyumba ukarigwa atiriri ni ndathire mucio cio ngiuria atiriri kai guku kuhanaga atia kandu matendete kuikara thi makathikanagiriria nigetha oni ona ndina tubesha tunini ri he kindu ingikiriria he ka idea ingiheana no ugatwika atiriri niwe wakaga niwe ona wikaga shopping niwe wikaga kinya niwe uguraga kinya mburi ya Christmas ukarigwa atiriri kai nyui muri othe ri mwikaga atia ithe ku tita ni kuria tu no riri thinogo katariri uyu uratongoria ri atwika atiriri niwe urenda kuheana muno ndiuwe ni gitumi aitaugirie kana akatwika atiriri ndarenda gukuhe thamaki no ndarenda gukuonia uria gutegagwo thamaki ruga twika atiriri uria ureka ri ni tako tuma andu matwike matiri na hakiri ciao ukimakeire urakimaheirio urakemahe kila kitu koguo ni ati ongi mungikira akorwo we family ta icio mwagirirwo mugaikara thi mukeuria atiriri aca tiguo gwagirirwo guthie tondu muri othe ni mwaciarirwo mwagirirwo muka contribute na hinya wanyu na mukaheana gitio kia njohe undu ukire ura kuongerera ni gwenda kuga atiriri hari uguo rizi rego he mundu ngi na noe Ngai ni ahuthagira njira nyingi kwariria mundu mundu cio ringi uraigwe kana ena urugari thiini wa family ri kana ucio ringi utariri tondu ni both extremes rimwe no waririo kiundu ni uwi nacio na ndai na uru nawe ni feedback yarakuhe na tugaga atiriri feedback is the breakfast for champions feedback andu ari othe mahotaga ku receive feedback wega ni hota kumateithia tondu iyo ni njire mwe ya andu gukwira uri uraikara na uri ubatie gwika taru no mundu no oke no igwe ta kwira kiundu no kiria arakwira ni the truth
ni feedback arakwe agwa na riu ri mutigagikarage haha no gukiheo ona inyu mukimenya uria mugwika mundu ucio ti kukuruma akuruma auga atiri ona inyu mwi barabari uguo Liz arauga tondu ri angikone ni ngukigura mburi cia thiguku ni ngugura kida ni ngwika atia na inyu mugoko gukiria ri you know riu mundu ucio angiaria ri auge na riu ri tutingikigura irio na tukirihe andu akurugai kuguo mugibange inyu andu aria mugoka gwika atia na turauga uguo tondu twerekeire December nigetha andu matige gutuika murigo kuri andu aria angi riu ri nonsense ri feedback yo ngikorwo ni uhetwo kanona ucio rathi kunyuira mundu ri kana ucio rathi akegurukia na kuaga okari hari feedback angiheana na we nginya we Ngai arathimite ri uigue na mundu ucio ni aria mundu ucio he undu arauga he mundu mwe witagwo Shimei Biblia-ini na Shimei ari party ari chapter ine iriku Shimei ri ndakorana na ritwa tari ona ndie ndaigua tari ritwa tari Shimei ekire atiri Shimei ekire aumite ruruka-ini rwa Saulu na ari na bitterness ni undu wa Daudi kuoya thamaki tondu Shimei ni andu aria metikitie utongoria ndu abatie kuma ruti-ini ya Saulu ni murio wa Saulu wari oyo thamaki nigetha agiteithikire Saulu tu Saulu wari yo kale mugi kuya sadori ya Shimei yari dynasty ya hindi ni hindi Daudi atwirikire muthamaki ri Daudi agicoka agithie akioya Bathsheba no arikana hindi ria aregire guthie bara agithi kwirorera agituma huria frontline yes na akioya mutumia wake riu Shimei aumirire na akianjia kuruma Daudi akimwiraga we muragani uyu we akimuruma ciugo ciari nditu muno no riri hindi ria andu a Daudi mathire kuhoya rutha kwi Daudi nigetha mamutreat uria abatie ri mamuige hoya he belongs mamuhihinye wega ri Daudi akimera tiganai nake okorwo ni Ngai umutumite nigetha oke anjire maundu macio tondu nima uguo niguo njiki tondu etirwo muraga ni wewe muitu wa thakame we wiki akimwira maundu mariho kuguo ndari na authority ya kuhura kana kuherithia Shimei tondu niugaga oko ni Ngai umutumite ki atia kuguo hari mundu ngiuka ahana tari gukuruma arakuruma no nawe mundu ucio hena statement arapass kauma na njugire atiriri even a mad man may speak a wise word reke ndaure uguo ati ona mundu kirimo mundu kirimo mundu muguruki no auge kiugo kia ugi no umurore uguo na gacoka akauga atiriri no ni acokaga akongerera kaundu kangi gagakwira ni mugiku atia ni mukigu kana ni muguruki hari kaundu ari ongerera one ni no muguru no ni agire kaundu kangi gute joke njuge atiri nonsense muturire uyu turaikara ri ni tubatie twimenyerere muno tondu Liz muturire-ini uyu no witwe mugi no witwe mujuaji ndagika 5 uture wi mundu mukigu muturire waku forever you remain a fool the rest of your life kana witwe karimu ndagika ici 5 na uture wi mugi muturire waku wothe he kaundu ngira mundu ucio ature akuririkanagia ni wanumire ni wanjirire no korwo ringi ni urakirire witwe karimu ri mundu ucio ndakona kindu gia gugakwira ni wekire koguo ri reke tuge ni undu urabatara kuhandwo na a lot of wisdom tondu guoka ni family andu ni mairanaga muno na murairana tondu riri we ithe tutirari na ithe durathiaga utari iratu ithe we durakiraga makuo mena maraka ha ithe we orori urokite anga kutuhoya kina ithe mutiratu ithe ona tibaba arihire bithi yaku ni kuri uirana ucio na andu a muico gugutia regardless of how high uri ongiambarario ni andu a family acio majority acio ni andu na reke ngwire nginya bibirikari ti undu tureigirira haha nginya Biblia-ini tarora nginya mundu ta Daudi agiuka kuraga Goliath aria nyina maramu andu aria ange matire uru na kitabe twikire tondu horo cio ni undigithagia muno makiria tondu twaguo ni gukorwo twina urume kana tiguo mwana niendete niguo niguo agikorwo reke tobe twikiru horo cio ni undiaga mutwe muno itakwangama ndo ngiaga muno munari wa Kameme TV ni ndireti tutwagithi na mbere nayo twakiamba muthingi o wega twari horo wa mikaranirie thiini wa micii itiganite tondu ndikihanaga na uria tungihota gukorwo tugikiovercome challenges iria cia muthenya ciukaga thiini wa micii itu no wakahinda gaka tukiambe tugikirie tugucokeria thwa kahinda gatakiri kuraihu gakuri na njira ya gitio ndukae kunyegenyora mutambo.
Kameme TV. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Turagicokeria guku thiini wa Kameme TV tugithie na mbere na ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Turaria uhoro wa meikaranirie thiini wa family citu na family itiganite na meikaranirie itiganite na maundu maingi maria makoragwo magikihutia family citu no tungihota gukorwo tugigietha kihonia kana tuhote guikara tugaikarania wega ona kwagia na ngucanio itigatwamuranie turia hi tugikoretwo tugikiona akahinda na o tukiri ho no njegere njugi atiriri by then ni kuri families very positive ni kuri kundu andu thrivaga ni kuri kundu andu maumaga family icio na magakorwo magikia barara muno na magatugira muno tugo ti ciothe cie ngucanio ni kuri andu mathĩ ni kuri aciari joy manyitagirira ciana icio muno ageka kothi ĩno agatiganĩria akamunyitira ginya mundu ucio eventually aga drive koguo ti kundu kaingĩ nĩ tuonaga tarĩ kundu kuingi kwenyenyu he andu ginya matoi ngucanio cia family ni kuga atia because ni mari unity na ni kuri family ta icio no ni kuri nacio ingi o mwana omwe na mawega ni gukoragwo na maundu noguo niguo thigithiaga na twi hanu gwetha tugiethe kihonia na tugikire tukoragio horo wa ti kuingi mundu etikagirwo andu aria mbere kuhurana na kiroto giaku ni andu na niguo kuga ati undu ucio ni ungiaga muno makiria hi ni ndiyo kana ni psychology kana tukorora spiritual kana tukorora hi kuma na njira iriku Liz nie ndenda kugatirire wa mbere ni ati mwatwika ni muingira mwatwika family ni waciarwo ri of course wina mamu wanyu na baba wanyu amwe one parent agakorwo ni urakurera he maundu maingi muno
uthiaga ukiragwo makari uhoro waku he ciugo na njugaga atiriri Ngai tumbitwo na muhanano wa Ngai na Ngai akiumba thiri ahuthirire ciugo kugo ikorwo we umbitwo ta na likeness ya Ngai ri ciugo ciaku ci a lot of power na nikiona kiko kia Ngai kiugaga uhoro wa karurimi gaka niguo tondu ge power nyingi muno kugo o uri urakura ri he ciugo ciaugirwo ni cucu wanyu ni guka wanyu tata wanyu mamu wanyu kana baba wanyu maundu macio maugirwo ri mamwe matikoragwo me mahuthu mamwe ni makoragwo me maritu ukona ni magufuata na nduramenya niki kiragufuata kana mugakora mukona atiriri umwe wanyu ri ni atwikire ni anyuaga muno umwe wanyu ri agatwika niwe omenagwo muno mu family ini iyo umwe wanyu agatwika niwe watherema no andu othe ri makamumena ta uria Daudi amenetwo uria tukugaga Daudi amenetwo no kiria ki family ini yao kiria kihoni atiriri ni wagirirwo rimwe ri thiko ici gikuyu ni turageria kurora atiriri ni hangikorwo hena kaundu tutekire family tokorwo mamu wanyu ndaraceirio aya okay cultures icio cito na traditions cito ri ni citunyitithanagia na tugatwika either ni tukuruma kana ni tukwenyenya ukona atiriri mamu wanyu tokorwo ndaraceirio na riu we ni waneneha ni renda kuracirio kaundu kau gakaga gukorwo kena umithia mwega ni wathire ni bine wa tondu ugikoyo witu niguo unduire witu wakorwo mwanake ri waku ri akigimara ri ona ndathire kuhoya kirira kwi mama we thindo uria twikaga we mwanake ri nwagirwo guthi kuhoya kirira na kuhoya kirathimo kwi mama wanyu ni wekiri uguo indo icio cigatwika we mugimari nicio cirakuria tondu he tundu twiho twa unduire utekire na njenda gucoka Bible-ini ngauga atiriri Paulo ri ni ambite agathie kuhunjia na kuria thiete kuma ndari Jerusalem ndari kuria ciarirwo acoka airirwo atiriri tondu ni wacoka ri ndirenda wike mutaratara o ma traditions maria mothe twikaga twiki twi Jews nigetha muone atiriri nduri different na na ithui na Jews ni mari na traditions ciao ditu muno na dikiru muno na agicieka ciothe no ni agicokiria kinyito kwi andu mamuonire na makiri na wiru nake na mathina make kuguo ndirenda kuga atiriri to bring it home maundu maria magirirwo gwikwo wi mugikuyu ona gikono watwikire mu Kristo we mu Kristo no wa mbere wi mugikuyu ika maundu maria magirire angikorwo ni kuracia angikorwo ni guthi gwetia kirathimo kuma mama wanyu ukigimara wewe mwanake tondu thaici niguo tuthiete hau tuthiete hakugimara wewe mwanake wewe muciari ni uwe ati ni agirirwo guthi gucaria kirathimo agikorwo mutire friends na brother yaku wewe mutumia tondu ni kwa mama wanyu kuguo ni your brother please muhurire thimu thondeka wiguano ucio na maundu maya marehagwo nigetha riri tukahota gutwika atiriri ni turagia na wiguithanio ni agikorwo tutieraragia na my brother ri mwana wakwa nerenda kugima mwana wakwa nerenda kugimara no muhaka ngurira my brother thimu ndimwire atiriri by the way mwanake nenda kugimara kuguo no muhaka tukugia na na wiguano nake my brother tondu nioi no muhaka no cio niguo unduire witu ri akahua akaoya mwanake ucio wakwa akamurathima na akamuhingurira njira ya guthi gwika uria agirirwo gwika wewe muciari ugaga niere gwitu tutiracagia tiga kurehe thina mucie kwanyu tondu wakuga mutiracagia no ugire tondu tene mwatwika Christians we bado mugikuyu racia uria kwagirire kuracio ika maundu maria magirirwo gwika tondu maundu macio ni mokaga magamufuata family yanyu mugaturaga na ngui citanyitikanaga na understandikaga tondu mutegukorwo mwina ngui hingo ciothe tondu riri wagirirwo wewe muciari ukeyuria atiriri ni kaundu kariku njagirwo gukorwo ngithondeka gwitu tondu riri maundu macio ri ni maroka magatwika kigia na kindu kina magigi mucie tondu he maundu ungiuria atiriri mucio wa ng'ania ri niki uhanaga uguo mwageria ku analyze mutiranyitanithia maundu cokai haria baragio kitagwa gitina mumenye atiriri ni hamwagirwo guthondeka tondu wa riri hatire fata wa gutura mugiekaga na nika undu kanini kagirirwo gwikwo gathondekwo mutie aciari anyu tondu gutia muciari ri negikorwo muciari ucio
tuge no wa geire mwana na ndaraceirio gutiri mundu wokire gukuraciria gutiri undu wekirwo mugikuyu ni ari mugi he njira ya guthondeka maundu macio gerio mathondeke tundu urathondeka tundu wake ni ukugite passing it on to ciana ciaku ari angi maroka no wari hadereti njega muno ni ukuongerera kaundu nyitithanie na riri ni ugire bara kaingi tuguo ni guciurira no mundu mugi agirwo ni kurana nacio tondu you know bara ti njega no rutuonete situation nginya ciana ni irarikrutwo ruto ndore wika riu we mwaruire na your system ukirwa na your system nayo kimenya nginya ciana ciakwa ni ikamenya uria my system muru na he andu ngoire makurite moi tata wa miru mundu murongi cio ni hando ni indo njuru kuhanda muci ari tukuye na ugi wa gutigithukania ati ni na njo ni ithwe twina ki twina mathina no ciana ciakwa ri ojo ni mama wao you know na nginya hari aciari hi maratigana ukona riri ni motigana na muthuri no nginya ciana ciarehwo bara-ini no reke njuge atiriri na ucio ni undu ithuĩ tugereire even as a family na njuge ndĩraria ũguo tondu we also ona ithuĩ tumĩte family-inĩ ithuĩ tũraria na rĩmwe nĩ tũbatiĩ kũheana examples icio very practical gwitũ gĩcagi-rĩ bari itu ikaine bari ya njuru wa nginya aigua bari yao bari ya njuru wa nginya na ni hakinyire hindi ria guka ri muoyo ri ni twanyitanite muno tondu guka niyo wari kiria kiu gia gutunyi guru iyo ya gutunyitithania guka ri mundu wa andu mundu wa kunyitithania andu na ni ukiu thini wa family gutikiaga politics here and there no ithuĩ twanyitanire ta cousins tukiuga bara cia ciari itu tutiraingirira good ona bara cia ciari itu tutiraingirira na ni ona hindi yo tondu maundu ni magicenjirie ni gutiri mucitangiingira gutiri mucitangithindie good okay na what is very good tondu ithuĩ na ni undu wa undu ucio family itu ni yathire kinyitana andu othe riu nginya group iria riu tugiform nginya group ya WhatsApp iria nginya riu aciari itu maingirire makimukora unyo ku mwina thayo riu ni undu wa thayo ucio ri ona makaingira thayo-ini uri so that means ni kuga atiriri ni kuri kindu twitaga culture ya family riu tiga ya unduire ya family o family ni fatie ku develop culture yao mikaranirie yanyu ihana atia kana inyue ni inyuira muthia mukamenithiririo tata wanyu ana guku njokerio wana guku mwenjoyo wana guku malmaneti wana guku ngarua mukerwo kwanza ucio niwe wekirio na hatie kwanja korondokaga muci ona nginya ndokaga yes so wanyu wako na ni muru mukamenithania andu anyu na undu ucio mukauneana kuri ciana cianyu na ciana cianyu cikarega kuonana undu ucio thiaga ukoraga family ukona ona wage undu gutiri cousin yaku ingiuka tondu ni merirwo uru wa mamu wanyu na makirwo wathi kuu ni ukurogwo ona ndukanarie kindu kuu ona ndukananyue kindu kumucio ucio riu ingiuga atiriri nonsense maundu macio tweragwo tondu aciari itu mari na fiasi ciao alright na he bara irio nao marwaga no ithuĩ tondu hari generation ingi iroka na he generation ingi kuma ringi kuria cucu kana kuria guka kana kuria aciari itu amami hau we uri mutwirorerire generation iyo yaku ri no ucenjie maundu exactly no ukorwo we determined gucenjia maundu ni he bata twethi na mbere gukorwo tugikiariria uhoro wa ndereti ya mikaranirie micii-ini itiganite tugikigeria guthondeka ona gikorwo ni gwakihitania tugigeria gwithondeka atia na tugethiaga na mbere gwenda kunengeria muhotani witu ciringi ciake 100 haria thiini wa paybill ni kugerera 155571 account name kiugo ni Kameme ciringi ni 99 na icio nawe no ukorwo gikihotanira haria hothe ungigikorwo 155571 account ni mukandika kiugo Kameme no gikira ciringi ciaku 99 kana ciringi 99 wakorwo gikihotanira ciringi 100 muhotani etagwo Charity Jerry wa Mwangi na no wakihotanira ciringi 100 na no egandiki munengerie Charity we mwega. Hello Charity.
Jerry. Hello. Jerry. Hello. Charity. Hello. Hello. Charity. Ja. Nirajigwa. Hello. We mwega. Hello. Hello. Oh, Jerry. Hello. Angĩkorwo TV yaku ĩyo no nyende wambe ũmĩhorie nĩgetha tũhote kũiguithania. Hello. Hello. Nĩũranjigua? Niwe wehotanĩra ciringi 100 Jerry, ngĩkorwo nĩũrakĩnjigua ngwĩciria hena thĩna wa mĩtambo tũtahota gũkorwo tũgĩkĩnyitana, no ngĩkorwo nĩũrakĩnjigua no wehotanĩra ciringi 100. Yes. Ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Jerry nĩwe wakĩhotanĩra ciringi 100 tũtahota gũkorwo tũgĩkĩnyitania na kũiguithania nĩ ũndũ wa thĩna wa mĩtambo, no nĩwe our winner wa ciringi 100 na ithuĩ tũgagĩthiĩ na mbere na ndereti itũ. Kwanyu family koragwo ihana atĩa? Nĩ maũndũ marĩkũ mũragira? Nĩ challenges irĩkũ mũkoragwo nacio na mũciĩ overcome atĩa? Na twacoka harĩa rĩu hakuga tutige gũtambia rũmena. Yes. Tutige gũtambia rũmena rũu tondũ ciana icio mwanengereria nĩ mukageria gucicokereria na nĩ mukaremwo. Tondu no nĩ ndakena muno nĩ ũrĩa Jo auga. Guka wao arĩ kĩgumo kĩega, nĩonanirie wendo na acoka auga atĩrĩrĩ, we rĩu wĩ generation iyo rĩ harĩa ũrĩ onania wendo. Njĩra rwendo tondũ rĩrĩ hatirĩ bata tũtindage na ngũĩ citarĩ citũ. Tondu rĩrĩ mwamenana rĩu rĩ mũramenanĩra kĩ na inyuĩ ti inyuĩ mwathũkanagiria, ti inyuĩ mwarĩ na maũndũ macio marĩ namo, inyuĩ nyitanagai na mwanyitana mũkuona o ũguo Jo auga atĩrĩrĩ, aciari nao makona atĩrĩrĩ haya aga nĩ tũrabundithio kĩndũ tondu ona we mwana rĩ nĩ ũgũbundithia mũciari waku kaũndũ. Koguo rĩ niĩ ngiuga atĩrĩrĩ ndũgatuĩke kĩgumo kĩa maũru. Wewe individual ndũgatuĩke kĩgumo kĩa maũru, tuĩka kĩgumo kĩa mawega. Na o mũndũ family angĩtuĩka nĩ gũtuĩka kĩgumo kĩa mawega, then mawega nĩ mokaga. Ta gwitũ niĩ ngwĩciria ingiuga mwena wa mami rĩ, cũcũ witũ nĩ arĩ wendo mũingĩ mũno, tondu kwĩ cousins yakwa mwe matũmagwo gwa cũcũ tondu nĩ meka atĩa, nĩ mahĩtia mũciĩ. Nĩ andũ arĩa mahĩtagia Nairobi mũgatũmwo gĩcagi getha mũkagĩe ka discipline kanini. No cũcũ arĩ mũndũ mwega mũno, ona oka erwo ũrĩa mwĩkĩte ndangĩmũjudge, ekũmũtreat mũiganaine mũrĩ othe na egũthiĩ we werirwo nĩ wahĩtĩtie rĩ ũkona nĩ egũgwĩta thutha-inĩ keheri-inĩ agakwarĩria wega, agagũthikĩrĩria, ũkaigua ũrĩa nĩgetha ũgakĩthiĩ ũgakĩmwĩra ũrĩa mamu wanyu agwĩkire nĩkĩo ũrekire ona agakwarĩria na ũkona nĩ atũma wigue atĩrĩrĩ ona mami anga ti mũũru. No hĩndĩ ĩyo nĩ twahĩtanagia mũno especially na aciari tondu nĩ ũrenda gwĩka ũũ, we ndarenda wĩke ũũ. Of course we mwana no mwaka ũheo discipline. Na rĩu ũgatuĩka he mũndũ ũtuĩkaga nĩwe ũranyitithania. We mũthikĩrĩria witũ tuĩka mũndũ wa kũnyitithania, tuĩka mũndũ wa kuonania wendo. Kwĩ angĩ maciaragwo family nene mũno mũgatuĩka kwanyu rĩmwe mwamitana polygamy. Yes, mũgatuĩka mwĩ mamitana na wĩ mũthuri na wĩ alive. Reke ũtuĩke atĩrĩrĩ we nĩwe wanyitithania ciana ici ciaku, nĩwe warĩhire atumia yothe na ciana ici ciothe nĩ ciaku. Wadirikane nĩ ndauga atĩrĩrĩ polygamy gũkorwo nĩ ũrarihikia atumia aingĩ, it's not for the coward, kana ti ya mũndũ wĩ guoya. No mũhaka ũkorwo wĩ brave. Jo ona horo cio ndangĩhota. We watuĩka atĩ nĩwe warehe nyitithania family ĩyo. Ndaugire ti ya mũndũ kĩguoya, ti wa kĩguoya, tondũ ũngĩtuĩka nĩ waremwo kũnyitithania family ĩyo yaku no mathanwa mekuoyanĩra. Tondu atumia yothe ona angĩkorwo we nĩwe common factor matiũwaine, matingĩendana unless we watuĩka nĩ wamonia rwendo. Ciana ici nacio rĩ nĩ cia thakame ĩmwe, na rĩu rĩ warega kũmonia rwendo nĩ ũratũma rĩu kũgĩe na divide and rule, gũtuĩke na thĩna mũnene mũno, yet mũrĩ othe mũrĩ thakame ĩmwe. Na we wĩ mami wahika mũciĩ ũcio wĩ wa kana wa gatatũ nĩ wamenya woka kũu
gia discipline gia ugi gia kwinyihia niwe watwika number 3 number 2 he number 1 muhegiteo he number 2 muhegiteo we number 3 we muhegiteo he ana igiteo no menya tiriri ciana iria ri no cikoro citegukwenda na hena reason no monie wendo nigetha riri makauga atiri na Godless ni ahikiririo gukwanga ni mwega ti muru ti muru uguo tondu riri ndathie gwake ri athikagiriria ona ni atumaga riri ngatiga kurakarira mami kana ngatiga gwikanana na ona ni athiaga gatutetera kwenda ndio na gikoro twikite atia ni ithu tutarendwo tondu rimwe ri mutumia wa mbere ri ciana ciake ri no ciriganire tondu mutumia wa kana ri ni wega gasungwa watwika wewe wa kana wa gatatu ri onania wendo kuri ari angi be the one who spreads love turaiga uguo theoretically kwaria nwe turaona takoi no riri ungitikira ri ari wakinya ground ungitikira ri tondu riri warega niwe weingiria mutego-ini ucio wa kihiko kiu muri atumia ingi koguo ri kuwa murigo waku uria kwagirire ndugatwike niwe urathi kwikira firifiri muci ucio tondu niwe werehe gutire mundu wa guforce wingire muci ucio kureho wakire asa wakirehe na maguru maku kire mundu mugima ndunanyirwo mutika koguo twika mundu wina gitio na discipline muci-ini ucio urehe andu aku othe ki hamwe ni reke njuge atiriri nonsense maundu maria marathukia micii na marathukia family hari topic itu ya umuthi na andu aria maraturira mwithini wa family mwiyeherie maundu-ini maya muno uhoro wa andu gucamanagia makaririria mundu fulani ni huru ona ninge menya ni muracamanitie kunjaririra ndungituika murata wakwa right na njoke njire family atiriri ni wega mumenyane mwita family nikio tureta family dynamics mumenyane mundu fulani ri weakness yake ni iriku tungimuteithia atia mundu fulani ri strength yake ni iriku tungimuoya atia nigetha riri nonsense taru kuria atumia thiini wa family aria muno mutumia ucio ni aragia we ari kiheo gia kwaria mukaona mundu tocio tondu mundu tocio ringi we wira wake wari kwa actually ona ari atwike journalist ni hari ari gutiari na kothi na hindi gutiari na kothi icio riu aga kwaria ndeto cianyu ri egukiaria iriku na no nginya akiarie twethani miakanua thikiriria riu kiria hekaga ri niwe ukamenya weakness cia mundu uyu ukamenya maundu maria ungimwira na maria utekumwira akiaria ni aria maria mega thikiriria thina ni ri nonsense thina ni ri nonsense maundu maria mathia kwaria no maria tumerite kuguo we wamenya taru ni ndamenya nonsense ahanona he ndeto itangikuhe imagine uria mungihũthĩra mundu ucio ta asset thiini wa family gutwikite kwina family gathering na communication ni rabatara gwikwo mundu ta ucio uria angihunjia uhoro ucio wega kuguo muroya mundu ucio mukahuthira strength yake kuguo mutige tu kumubash ati ng'ania tindaga ucio nake uria muthii kwi mundu aturaga kaguru ekwang'ania ucio nake ni mufati muteka advantage yake heyo kiugi yake kuguo mutumage riu ucio na mumwethere passport ucio riu ni uritumagwo kwa shosho wang'ania kwa nyina wang'ania kundu mukamenya strength ya ni kuri andu angi mataragia mahoreraga acio nao nio maheagwo wira wa go plan maundu no gakora mundu ucio ena wigiririki ni mubangi riu ngiuga atiriri as a family ri kamenya weakness ya mundu nigetha hote guikarania nake tondu kuri andu murimena ni uria me behavior na mutire macenjia na ndungi muthea that is practical wisdom na mekiere maga gucenjia that is very practical atiriri angikorwo tata uyu ena miaka 55 ri na ndacenjetie tumwe gukume mureciria tha ici ni hindi gucenjia koguo tuguikarania nake atia na weakness yo yake tungihota atia kuya weakness yo tumitwe strength are you together nake ri wonekaga nake ndari maundu we hindi ciothe no kuhitirio ahitagirio ri we ndahitagia no kuhitirio self righteous nake tukudil hindi ciothe tu a victim tukudil nake atia nake tumuige hari abatie gukorwo
Kugo ni njugaga no ku understand dynamics mikaraniria yanyu hana atia weaknesses cia andu personalities cia andu kuri andu nao mendaga guikara thiini wa family na kuganwo gutamburwo mwaga kumutambura mundu ucio na ndagoka ona ndekwirutira no as long as ni muraikara mukimugwetaga mukagweta mukamugwa gutire kindu atangimu kaithwe ni turi umwe na ni mwega tumwendete muno no na kereke gikwire atua ni kurehe family together yukaga na bemwe gutire mundu utiraga somehow tundu nake ekiwendo kingi muno atumaga andu othe moke na hindi yo AUS ni aka andu othe ni meguka function tundu heke undu agucagiriria andu no heka undu njwara nimwe family ni cigiaga na ngui nyingi muno he bata mugacaria counselor mundu uguka kuma nanja amuteithie kana mediator mutikaikare na thina muci igukira njwara kanehi ni family no retherwo mediator mareke gikwire no gukorwo gwathuka biu mutikanaikare na githina kiu kio giothe cariai mundu tundu tokorwo he mundu cio guka murie gaburi hamwe muiguane kamurati na gaitwo na munywe na muiguane na mugie na thayo muhoe na Ngai amuiguire tha kora kamurati na kauma izi ni adia kurehe murati na no reke ngikwire no imurati ni uguo rathimanaga kigikuyu ni rathimanaga no riri kiria kihonia ati uria ndirenda kugania atiriri he bata nimwe mwagia na ngoi icio ri mutigature nacio hatire bata guikara takataka-ini bethe here wenda yuriria atiriri eno le mundu nimekigwo ni guikara magekia meci ini kindekirwo ni tondu you have carried bitterness for nothing inyoke enjo ni kiajekire tondu you know ni ndeto cia mukinyaniria yes na ni he bata ru mugathie atiriri ako ni no fiu ni my brother ni ndekire ni tuhitanitie na ni tugite na kaunduri reke ndarie gaburi twitane mucii na muhote kuhanira tondu he bata he kaundu kangikara ukacoka kagekwo ni andu uyu ari airetu atumia nio mareka uguo guthi gucokia ngatho mucii mugathie mugacokia ngatho tondu thiku ici kwina group muratho tanie ni ndi group tuthiete micii itu tugathiurukania ni rehaga wendo muingi muno ugatwika atiriri weri ni warehera taku magako contributor pia mukagea na kigina mugathi gucokia ngatho mucii kwanyu tumaundu tu ni tutumaga family yuke hamwe tondu brother yaku ni egukauga atiriri na no ikafura niwe munini guku na niguo aturehe hamwe turi othe na uka make sure ati o mundu kwanyu no amugurira ka gift gakorwo ni ga scarf ni ga shati uka make sure ati no wagura ka gift niki kiria warehe uiguithanio mukarianira hamwe mwina outsiders ni outsiders aya moka gukureheri ni marehe kaundu keho gatarari hombere nikiju ndauga atiriri iyo not a quote in quote to sort of mediation tondu riri ni mwarehwo hamwe mutekwendaga guka hamwe na he mundu guka tukorwo mutiriga guka hamwe miaka iri he mundu guka na twike niwe wahunjia ahunjie kiugo gia tumandu othe meyuri atiriri niki twekanire na nju tondu ndetwomenanire niki ndauga atiriri he bata mukaikarania hamwe we urona uhiteirio muno ri tondu ni ndauga atiriri twika mundu wa wendo caria gaburi mete itanai mucii ria ikaburi kamurianire na muonanie wendo na no na gucoka tu point yaku ya goodwill tondu he mundu ngioka realize atiriri he agani ya ndu kidogo hata mimi ikosea aria waitheirie ri matiri na goodwill no kageria muno no matiguka umukuria we wika kana ugwika we wika na kaingiri hau hakuhanira ri tuge ni John nguhiteirie kana ni nguhiteirie Liz ni ndakuherera ndrenda determine uria ukunjohera na ihenya nigetha tuthiete aweithiria wa kuhera mundu tari wingi kwetia muhera njuke ngwire ni ndrenda unjohereri ndiagirirwo ku make sure ati ni wanjohera that is not mine ndiagirirwo nguherere ngurithie muhera na hoya atiriri ni ukunjohera then go allow time ya kuheal na ni njuge na ndwe kuma muthenya uyu ngugutreat wega
oni treat yoru kana oni treat wega nie ni ndatuitwa ni ndakuohera no ri wandu mohanagira nigetha riri utwike ne wa gathiririo kana ni wone kana we mwega na rega gwitikira kuhera gwakwa ri ngamwira ndikumuohera tondu kwaga kuohanira ri ni kuhe mundu ngi punishment ugiciragia ati niwe uramuhe no niwe urehe kafomuohere reke mutigane na uhoro cio eruge naguo no hoe Ngai atiriri Ngai ni ndahera na ndahera de sincere reke mwathani muteithie eke atia anjohere nigetha riri njugire atia to extend grace kuheana grace tondu kuheana grace ni kuga atiriri ndirakwenda ona ngikorwo ndwagirirwo kwendwo ona ngikorwo ndiraona bata wa gukwenda ni ngukwenda tu niguo reke njuge tukwaragia uhoro wa goodwill yes na ati we ni urenda kurekera mundu no nake ti willing we no omitie ngoro andu ni matihanagia muno na gutihania kuu kungi prolong kana okorwo ringi ni guikara muno gutatwikite solved maundu ni mathia magikuanaga maingi na mundu agakorwo ena ngoro ndito na ndendaga kuigwa mundu kana kumuona uria gwikaga na niguo ingi advice andu aria maratwirorera ri ni ati reke o family gakoragwo na mundu uria ucokanagiriria andu na mundu ucio niwe tugire atiriri no akorwo niwe reke tondu he kaundu ingienda gucokera haha ndaugire last time ati thiini wa family ri Ngai ni aheanaga kuri andu eri Ngai aheanaga thiini wa family umwe ni uria tugire Ngai mundu Ngai arathimaga na indo material wealth no kona ni ahota kurugamirira family iyo na that is the way God does. Number 2, in every family Ngai ni aheanaga a priest. Okay. Ngai ni aheanaga gitonga na Ngai ni aheanaga muthinjiri. Okay. Tarua na family ya nyungiroro onoko ringi ndare aratuika muthinjiri ni hari mundu ni hari mundu ina karwenenia ena karwenenia ga gutuika ga guthinja urona we muthinji kwaca muthinjira ni muthinjiri we no ithinjire okore taru no na ringi kwa Liz ni ndi wa indo taru kwa Liz ri no na Liz kaundu kau ni gathiaga yakimwethaga na ni mundu uria riri nginya mwathi gathering uigwa mundu ero atiri ng'ania tuhoithie ti ati niwe umerite no ni monaga we ungihoya no makinye adirikania Lola mundu ajerire atiriri babu ajua we ndio mutumia wati matumia ni mundu makinye Ngai matumia tu mundu makinye kana ijeje riu Ngai ni aheanaga thiini wa family muthinjiri na muthinjiri ucio ri wira wa muthinjiri Biblia-ini thiini wa ibuku ria Revelation 1:3 na 5:10 ni aragia uhoro wa uria tutwikite thiini wa Kristo yuga tutwikite athinjiri na tugatwika athamaki. Okay. Anointing iyo ri tumitaga kingly anointing na priestly anointing ri kingly anointing ni ya resources ni economic how ni hori riu controlaga economy well-being ya andu all right resources uria resources twika distributed okay nikionaga thirikari budget igayagwo ni thirikari ti kanitha all right na guo priestly anointing ri iyo nayo ikoragwo ya kurehe order nikio igwa riria kwagia na ngui nginya thiini wa bururi andu kanisa iko wapi imenyamaza kanisa imenyamaza tondu priestly anointing irehaga order ungirehe ndu cio thiini wa family ri mundu cio wina priestly anointing ri no ofati gukorwo agicokanagiriria andu na nikionaga gwe family nyingi cioete karaini kauliz ati family cio ni maugite ithue every Easter ni tucamanagia mahoya to kuria mahoya ma family na tuthia tugacokanira na tugetha mutungatiri kana kansura agoka agatwarithia nona agoka agatwarithia ni megwita mundu ta Liz oke amaririe uhoro wa cohesion no uhoro wa enmeshment na rwendo ni nyendete kwa rwendo nona no uhoro wa gwetha gaburi riu oka ni kurehe maundu mariku kamurat ndi kurehe uhoro ucio nona koguo ri ni ingithi na mbere ku encourage andu reke tukorwo twi intentional uhoro wa kurehe family hamwe reke tutige kurora ciana citu igitawanyika
o mundu many families cousins matimenyanaga many families cousins matiramenyana nimekuhikania nona family matiramenyana urakora ati ngai ati nginya ciana cia brother yakwa kana cia sister yakwa rimwe ni marathiuragia ati gaka ni kau wonaga githaka ku nduramenya ni kau. We must be intentional. Na uyu ni thogora tukuriha andu a ngai muthikiririe o ne thogora tukuriha na thogora uyu tukuriha atiriri hinda twaiguithania tucamanagie ri tiga kuga nduri fia tondu ona ni kuri andu monaga ati nie inyu murauga tucamanie mwina ngari no na muthenya ucio ni uraririo tene nigetha twethe fia tene ni of course wakoragwo wiritwo tene. Let me tell you, it is intentional. Ni ndanona andu mahotaga gutwara na mathiko kuri arata guku tauni na gicari matihotaga because you are not intentional na nduri na wendo thank you rwendo ni ruo everything riu reke tukorwo twi intentional na mundu cio uhetwo grace yo ya priesthood thini wa family tu tumutambure na tumenye no nigetha ucio niwe uri turehaga hamwe na tukamuthikagiriria nake uria endodi na gi finances kana ki economy ri nake tumutie ni undu wa murango cio ngai amuhingurire nigetha gwabatarikana ati kwina mburi irendwo ri kana ng'ombe ya guthinjwo ri ni arerutira inyu mugatigwo mukigura mitu na maguta all right kugo reke to embrace dynamics no ndeta kuria hakinya ni kaingi mundu wa na nigutugira ugi ni urabatarania tondu Liz he mu guguteithia ti thina no he mundu ungi guteithia Liz maginya ri ugathie irima mana egukoinira nginya wanigwa mundu akiuga nie ngikorwo ni ng'ania witu ukone nduru reke ndarire tondu gutire mundu te kumenya ati wina thina ona cio marahingũrĩrwo mĩrango tafadhali ni matumie na makorwo na ugi mahoerei magia ugi wa gutwika atiriri matigwitugeria yes he mundu ungiguteithia Liz uri nginya wethe ugage uyu ni thire riria ngona ningagucokeria tondu tariu niguo ona turaririkana muthenya ungi turonete he muciari wakorirwo akuite mucii ndiamenyire story yo wega uria gwathire no ni ura imagine ati gutire mundu wa mucaragia gutire mundu wa mwaragia no ni atumagirwo sekeri ne tumagirwo bia koguo ri ciana tutige gutumara ciari tu besha muhurire thimu ona iwe ndaroya ri hurira wa njoki tondu bametiga hau rugiri-ini ni kumunengereria muthiethi ukarore mamu wanyu tondu riri waga kumurora ri ukamurora na riu thiko ici ni kwageire WhatsApp we wathie ri ari angi othe ri mahurire thimu othe ri wirutire ona iko mutiramuona tondu kamera tondu riri we ni wa ni uthire koguo urahũthĩra kamera ya mucii we wathie mucii ri tondu we tokorwo ni ukuhota guthianga kaingĩ ri hura thimu othe mahote kwaria na kina muciari tondu thiko ici okay ni kwageire technology koguo ri no tuhote gwika atia kuona reke tuteithana reke tuona ni ndaugo rwendo ni ruo rugutuma tugie na family cina cina gwithithanio na gikorwo mutire naguo cariai wisdom cariai mundu oke muikaranie mwaranirie cariai ona muhunjia muke muikaranie muthikaniririe nigetha mukorwo na wiguithanio wi bata na riri jo he iria build repair tondu kindu okay ramenya wandirauga he gukuri wakanite ni makara kou ti ndogo ugacama muhu ni gwathirire riu ona kaba makara ni mukuhoria na mai ni muhu ni kwahire na gwithira na mutu gwikara thi no mucokire generations nyingi muno tondu muradeal na issues ona ti cianyu riu hau no gaburi karia ngugaga gokagira gaburi ni yakona oturirie o mweri hatire thina ni twerirwo ate tutweke intention angikorwo twina bata wa kuthondeka na kutheria kathina gaka twina kori no maga tutweke intentional agaburi gaka tukuria mieri 3 ri tukarie tu kinya twike atia tunyite thani ninge no nginya thogora uririhwo muturire ukoragwo atiriri nonsense muturire ukoragwo at any given time ni hari thogora urihagwo na ni hari kuria matunda ma thogora ucio ringi no ucagure kuriha thogora thaa ici u enjoy rita kana
o enjoy tha ici thogoro kari harita riu tugaga atiriri hari issue ino rihai thogora tha ici generation ino nigetha inyuĩ rihai thogora wa kunyitithania andu na nigu cost nginya mbia matunda ni later reke ciana cenyu wegeria wita muciari kunyitithania andu onoko matikunyitana hindi yaku ri ciana ciaku ni cigapick up to the next generation. It's like starting a movement. Ikira muthingi ikira muthingi because the foundation determines the building. Ikira muthingi ciana ciaku ni cikauga atiriri na baba ri tondu he mucamani anjiti ona andu mundu ahuruka maugaga atiriri na he wira muthuri uyu komete haha aranjiriirie na kiheo kiria kinene tungimuhe ni guthie na mbere na kurwirira uiguano na urumwe wa family ino itu. Riu nona ni anjirie no ndanona matunda. He mwandiki umwe augire atiriri ati no nginya tukoragwo twirinde kumenya atiriri ati mundu uria wahandire muti tiwe ukaenjoy kiruru kia muti ucio kana kuria matunda wahandire nigetha angi makagia na kiruru na angi makaria nginya matunda na undu ucio ri no nginya ukorwo wi mundu very selfless. Thank you. Na ndikio hakorwo he mundu non-sees mundu ucio ukwirutira ona Jesu ri erutire nigetha atukuire hakorwo he mundu ucio thiini wa family na gutiagaga mundu in every family. I'm telling you gutiagaga mundu ukoragwo ready kuriha thogora wa next level ya family. Na tariu no igua nginya rimwe history kiandikwo uiguaga tariu ona bururi ri tukiuge tondu bururi is a bigger version of a family. Bururi ri ni kuri andu tugwetaga andu matakirite 10 aria gutuikaga acio nio marwiriire wiathi wa bururi na ni makire na support system. Thank you. No ne gutuikaga atiriri nio mari forefront no kuri angi nao mari mutito koguo ri ni aria mekwiyumiria ta leader ri tondu ndakwirire kindu kiria tugikoragwo na two heads ni dragon hatire kindu kingikoragwo na koguo no nginya hakorwo hena mundu umwe wambararitio thiini wa family uri uraheana mwerekera akoga atiriri family ino itu ri tungienda ithio family ino itu ingienda tuthiu njoke njuge atiriri ino yetagwo I want to underpin ahudu yes ndrenda kugathiriria kana gwikirira muno kaundu gaka nie ni ndiraigua Ngai akindeithia muno mwanane kwaririria andu mahuraga andu aria Ngai arathimite na mbeca family-ini ciao. Uhoro ucio ni waritie uhoro ucio nie ni ndwaritie na no ndiraigua njoke ho ungithoma thiini wa ibuku ria Ecclesiastes koherethu 10:20 no priest no kwanyu no priest ni archbishop riu ri ngakunuro ri mweri 5 okay kwa November ni ngumwira tukirikiria njuge atiriri ungithoma thiini wa koherethu 10:20 na mucai ni muira wa uhoro uyu our producer yugaga atiriri tondu ndamuheire ibuku ria Wisdom for Wealth yugaga atiriri ati ndukanarume mutongoria meciria-ini maku ndukanecirie mutongoria uru meciria-ini maku ona ndukanarume gitonga nginya wirumu yaku ya gukoma your bedroom ati tondu nyoni cia riera-ini ni cikuaga uhoro ucio na igatwara koguo utongoria na utonga maundu macio meri utongoria na utonga ti mundu ucio uraruma ti mundu ucio uracambia ti mundu ucio urakararia ni roho uria wi thiini wa mundu ucio na kindu giothe wakararia kindu giothe wahurana nakio ndungi attract tugaga atiri na githungu what you curse you cannot attract what you attack you cannot attract. Kugu angikorwo we uhuranaga na mundu ucio wa family yanyu tondu ena indo tondu Ngai niamo we uguturana thina tondu ni roho ucio uraripero ni roho ucio uraregana naguo na onokorwo ni mwitei we tigana na mwitio wake we niwe mugi are we together? Like Jory tondu ri ha kuria as a layman does it depend na riri onoria arago treat tondu twanona mundu fine andu mena indo muno but the mistreatment is really ni undu moru muno makiria ni gukuhe ni ma no njuma ukurumwo ma riu ndauga atiriri ndirauga uhoro wa kwaga kumuruma don't cast him don't attack him we angikorwo no waigua ndukwenda kuheritigana nake tondu ukindio ura oppose mundu ti mundu ucio koragwo ki oppose tareke ndaririe nigetha mwiturori amenye utonga ni roho utonga to mbeca icio rona is a spirit and there are people is this the same as poverty ona thina kiri roho
Nĩ kũrĩ spirit ya poverty na nĩ kũrĩ spirit ya wealth. Nĩ kũrĩ roho wa ũtonga na roho wa thĩna. Koguo ũngĩona mũndũ wĩna roho wa ũtonga rĩ, tiga gũtindĩkana nake, tiga kũrũa nake. Tondũ kĩrĩa ũkoragwo kĩrũa nake nakĩo nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Na tareke ngwĩre, tondũ gũtirĩ mũndũ Ngai ombire akorwo auditor wake wa kũmenyaga nũ ũthondekete mbeca na njĩra ĩrĩa njega na ĩrĩa ĩtarĩ njega. Tondũ no ũthiĩ kũruma mũndũ gwĩtwo Ibrahim rĩu atĩrĩ nĩ Ngai, arĩa magakũruma nĩ ngaruma na arĩa magakũrathima nĩ ngarathima. Rĩu nĩ ũgwati mũnene mũno ũkĩ-attack mũndũ Ngai ambararĩtie thĩinĩ wa family yanyu. Tondũ ũkoragwo ũkĩgucĩrĩria kĩrumi we. Tondũ angĩkorwo nĩ Ngai ũmwambararĩtie na agetĩkĩra ainuke na Ngai amwambararĩtie akĩmenyaga ena weakness ciake. O ta ũrĩa nginya aciari itũ arĩa matũciarĩte me weakness ciao na ndũngĩmacenjia ona ithuĩ tũrĩ weakness. Rĩu gĩtige kũrora mũno weakness cia mũndũ ũcio ĩ, ũrore etha kaũndũ kega ũngĩona atĩ angĩigua mwana waku nĩ mũingate thukuru nĩ agwĩtagia account ya thukuru akarĩha. Onoko no egũgwĩta ona noko no ekuga mũtie ciragia. Ndũramenyaga mwana nĩ aracoka cukuru. No egũgũcinũra. Account ĩyo tũrĩhe. Are we together? Itikira tu. Rĩu uramenyaga no tige kũrũa na mũndũ ũcio atigagĩrwo Ngai, wacha Mungu apambane na yeye. Iyo nĩ tũrĩuka gũ process tondũ iyo nĩ deep. It's deep. It is very deep. It is very deep. Na that should be a lesson ginya kũrĩ andũ arĩa angĩ tũraikarania nao to family. Ũngĩkona mũndũ ũrandu better than you, onokorwo wĩ mwana biacara na nĩ ũratwĩrorera, ndũkanarũe nake. Ndũkanarũe na mũndũ ũrandu better than you. Kĩndũ kĩrĩa kĩega ũngĩka nĩ kũrathima ũcio Ngai arathimĩte. Hĩndĩ ĩyo nĩ ku attractaga kĩrĩa nĩ kũgucia ũgucagĩrĩria. Rĩu rĩ he kaũndũ. Rĩu na nĩguo tarĩu tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte na twĩna mũtongoria rĩ. He gũka atĩ hau twĩna tondũ I think Kenya nĩ tũra complain mũno. Twĩna spirit ya complaining. In fact ona nĩ ndĩraiguĩte nĩ ndĩronete DJ akiuga atĩrĩrĩ. Agĩkorwo he andũ moĩ kũnegena nĩ Kenyans. We are globally. Koguo rĩu nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, haha rĩ tũranindi ũtũteithie tondũ wĩ mũtungatĩri. Ũgatũhoera ta Kenya tondũ rĩrĩ nĩ tũranegena mũno. Nĩ tũranegena mũno na nĩ watwĩra atĩrĩ tũtikanegene tondũ wa kĩ mũtongoria. Rĩu mũtongoria ũyũ rĩ rĩmwe nĩ areka tũndũ tũkaigua atĩrĩ nĩ tweka atĩ tũhinyĩrĩrĩka mũno. Rĩu nĩ tũranindi Ngai atũteithie tũgĩe na kĩ tũtige gũ complain mũno tondũ rĩu ũguo rauga nĩ atĩrĩrĩ ũguo tũrathiĩ na mbere na gũ complain ũguo tũrathiĩ na mbere na kũika atĩa kũhinyĩrĩrĩka. Rĩu hau rĩu tũranindi ya kanitha Sunday tũrathiĩ through a series ya ũrĩa ciana cia Israeli ciarĩ thĩinĩ wa werũ-inĩ tondũ no akenera mathire na makinya me werũ-inĩ rĩ nĩ manogire mũno na nĩ marĩ na complaining, they were complaining a lot. Na nginya hĩndĩ maugire atĩrĩ angĩkorwo ratũrehire all the way tũke gũkwĩra gũkũ rĩ nĩ tũgĩku nĩ makĩrĩrĩria gũkũ and you know God nĩ amoragire Ngai nĩ amoragire tamaka. Yes. Rĩu reke ngwĩre na ĩyo nĩyo na reke ngwĩre nonsense tondũ tũrarĩrĩria ũhoro wa family. Go complain nginya gũikara thĩinĩ wa family ĩyo ũtindage ũgĩ complain hau na gũtirĩ ũndũ ũreka about it. Ĩyo ti solution. That is not a solution. Na reke njuge attitude complaining nĩ attitude. Hĩndĩ ĩyo maugire atĩ hĩndĩ ĩyo ma complainire na makiugaga batukuĩrĩ Biblia yugaga atĩrĩ Ngai nĩ aiguire na agĩka kĩu mendaga akĩmoraga no ningĩ magĩcoka makĩrealize akanĩtwehia ningĩ ya koguo rĩ reke ona ta bũrũri tũtige ũhoro wa okay nĩ ndamenya maũndũ nĩ maingĩ na maũndũ nĩ matindĩkĩte andũ mũno but angĩkorwo rĩngĩ gũ complain gũtirĩ kũrarehe solution na ti hĩndĩ twanjia gũ complain kũrĩ andũ twa complain nginya thirikari rĩngĩ yarĩho ona no tũra complain ona rĩngĩ goka thank you nĩ tũranindi tũtige mũtugo nĩ tũrabatara kũmenya atĩrĩrĩ onoko kũrĩ ona maũndũ maingĩ rĩ nĩkĩ kĩngĩ tũteithia kuma mathĩna-inĩ maya rĩu rĩ tũcoke he family tuge atĩrĩrĩ handũ ha gũikaraga thĩinĩ wa family ĩyo na no gũteta ũrateta mũcokanagĩrĩra mwaragĩrĩrie atĩ ng'ania ti mwega mũramũteithia atĩa ũcio tarĩ mwega rĩ mwamũteithia atĩa na kũmwarĩrĩra no mũthiĩ mũmũhe feedback kana mũmwĩte muge atĩrĩrĩ hena ũndũ tũhinyagĩrĩria tondũ o ũrĩa ũraria rĩ tugire atĩa ũkĩaria rĩ you are creating nĩ kũboro ndariaraire atĩrĩ kaingĩ nĩ ndiramuno na graphic designers tondũ wa kũruta mawĩra
ungenda kwira mundu uru wake abo mwire wega wake. Thank you. Yes. Liz, kai marangi mayo thurire ni mega by the way ona mbica no wathura ri ni njega muno no ri ure tweke atia ketureke mbica ya we njoki witu makuri uturuga kwenda safaci cia kuthemba you know muka tondu riria to appreciate andu ni maiguaga wega no tingo ciothe njoki kaundu kamwe ni gwekire koru njoki uranyurire aturumire guku no maundu maria ekaga ni maingi muno mega. Actually ogiaga ko appreciate mundu nonsense maitwe tagwo njoki nikirareke nonsense ogiaga ko appreciate mundu urusaga uteaga authority ya correct ogiaga ko appreciate mundu tugaga atiriri if you don't appreciate you depreciate agikondo ngihota ko appreciate mundu we ne ko depreciate you depreciataga in terms ya correct no ungikorwo ni wiraga mundu wega wake wamwira tadu ringi no ngoro nyonaga Liz ni musmart na ndimwiraga riria oka ekirite kiroga riu nawe wikirite na riria kiraga wega yes no agikondo ndimu compliment agoka ngamwe hey Liz leo ukosa hey Liz iyo matching riu ona riria ringi agoka na njigwe ingimwira by the way leo hii ni mzuri lakini ni aga take positively na ni akona atiri John ni anyendagira wega na ndangijira uguo athuire tondu ananjira riria ndike koguo reke tuti na ni haria njugire ona andu acio a family twina thina nao ri nacio rimwe matuikaragira muno na tukona ta matari ega ri reke twetheka wega thiini wao reke twetheka wega na binocular kana gacicio karegeta karia twacinaga magnifying glass tondu tari kwanza aria mahinyagiririo muno ni aria mokaga aria mahikaga misi no otwike muiritu ni ahikio muci ucio agakorwo ena ka weakness gake ka muthemba na no korwo titwiri kana kamwe ni tuingaingi no riu ri we wa mundu wa mbere wa guteithia nigetha ciana ciothe cimwende ni muciari muciari reke yes ni urona waroro kana nonsizi eto weaknesses tuiganona no kiria nie gwika ngumunyito guo na mathi kwaria twi handu tukiaririria tukiaria maundu ma kere nie ndi muciari ngauga asa ni ndi muwi nonsense ni mundu mwega muno mutiramenya ni arekire 1 2 3 ukamugathiriria ona ngikorwo aya ngi matirona no we niki githiaga uthiaga ugacenjia narrative iyo na mundu ucio arari muru akanjia gutwika mwega tondu ni uria perception ya mundu ni uria muramuona tokorwo mungianjia kumuonia uria mwega ne kwanjia gutwika mwega no ni turi kaundu kau gakuonania atiri niwe urokire ti mukabira ni wana gukwa ngakuna asa iyo ni munyire na iyo turi Kiambu yani tuwe ko wa Murang'a na ithuĩ tumi na ithuĩ turi a Nyeri tigai reke tuonanie wendo reke tumenya atiriri ona we ri ungithi kundu ri ungienda kwendwo yes koguo no mwaka tukorwo twi intentional nigetha tukora twina wendo na hindi we ndikana ngumuro kiuga atiriri no wende ciana ciaku tondu wina ire tukuria mahikite ri maamukirwo uguo uria life is an echo muturire ni echo ndiu ni itagwo atia muturire ni echo iyo echo ni mutikire ni uramenya echo ni iriki witanaga Wanjiku ukaigwa Wanjiku kiria waheana nikio wamukagira kiria waheana nikio wamukagira niguo na ngaba mathai maitu mathite muno kuguo no ndikiende tutirihe yes mundu agitutirihire na njira nguhi na ciho cia kurikiriria niguo ni no njugire wa mbere ndacokia ngatho muno ni tondu acio umuthi tondu irahutia riu maundu maria tu interactaga namo o muthenya ingihoera andu aria maratwirorera guikarania kwega thiini wa family no menye we angikorwo ni we Ngai acagurite thiini wa family yanyu either agaku empower na kibesha kana ta muthinjiri we unyitagirire family ona mahoya wona maundu makihingicana umenyage niwe utareka uria ubatie gwika wona andu makimosha umenye niwe utareka uria ubatie gwika mundu anyite itemi riake thiini wa family na family citu ni ikurugama ni ungienda kunyona ngorago haria Wisdom Center haria Ruiru andu etagwo Kimbo na hau ni uguka tukuhe mataro na ni turihagia counseling koguo no ugiuke no interact na ithuĩ thiini wa page citu nigetha umenye riria ungibook appointment na makiria nonsense njugi atiriri
ati thini wa maundu macio twikaga ni turi na program ingi twikaga cia guteithia andu kwimenya tondu na mathina mangi me thini wa family ni andu matemenyete ukona riwe uratinda ukihingicana na andu even in your social life kugo no uke wike program ta personal branding kwimenya na monetizing your passion uria ungihota guthondeka kanyamu tondu riri mundu utari kindu amenago nginya ni andu wao riu njuge ngeithi ciakwa kuri aciari akwa me kuria macinari my mom nyina Tony na andu othe maratwirora hena mwanake wa njira ni atwirore yetagwo twathomaga nake etagwo Samuel Kariuki wa Njogu imwe kwa gwetagwo kwa Njogu imwe aranjira ni aratwirorera na njitire andu giitiririo giako kia maguta ordination igakorwo kuria Naikuru mweri 5 November mweri uroka mukawa witagwo Kunste Hotel haria junction ya Bahati kana bara ya Nyahururu na highway ya Naikuru mweri 5 November muko karibu sana na Ngai amwe amurathime kabisa ni twakwenderia wega muthenya mwega aya Liz ni ndakena muno topic ino ni topic twathie maita meri tondu ino riku munene muno ni undu mwe gwenda kuga ni atiriri we muthikiriria twika mundu wa kuonania rwendo twika love onania wendo hingo ciothe one thing gukwira ni atiriri ubitwo na muhanano wa Ngai na tugaga God is love koguo wina capability ya rwendo ruingi muno akohe kindu ni nyendete ni kwendana tondu hatiri kindu gifata ta wendo ni gukuria we umwe twika mundu wa kwendana nigetha riri utwike ni waheo manto ni otwerwo ni Joe ya gutwika ni ora lead ndungilindo tari na wendo ndungiheana utari na wendo ndungihota gutwika ati ni ukuiguithania andu utari na wendo na wewe muciari ndugategithanie ciana ciaku ciende ciothe marehe hamwe uri urona na weakness makiria ri murehe hakuhi nawe no muhoere makiria na ndukamu judge tondu onawe ri ma weaknesses maku na gukorwo na rwendo munene muno ni nguga na ni no unyone Facebook social media kwita kwa Instagram Liz Oimbia kana Life Connect na the program itagwo Be Unstoppable program hiyo ni program njega muno tondu ni guguteithia wimenye umenye weaknesses ciaku nigetha umenye atiriri niri hindi ria ndirahitia nigetha ukagia na kabafa gagwika atia gagwi control Ngai amurathime na ni thengio muno ni gutwita asanteni sana ni ndakena na mwathani amurathime na muongerere na mwadandure muno makiria right mweri wa Kameme TV hano tugitiri hano ni gwenda kunengeria muhotani witu ciringi ciake 100 haria thiini wa paybill ya 155571 account mkigo ni Kameme ciringi ni 99 wekira ciringi ciaku 99 ukihotania ciringi 155,571 muhotani witu egwitwo Peter Mungara no wihotanire ciringi ciake 100 na ni wega ndikimunengererie mbeca ciake na Peter we mwega hello Peter hello we mwega ndi mwega muno na ni warahukirio wega we mwena uriku ni ndi handu hetagwo Kameretho gukure Muru Kameretho ndikuwi muno ni kuo mucie na wakigeria munyaka waku niwe wihotanira ciringi 100 Ngai na ndirageria uguo ngageria tari itheru no ndaiga ngugeria ndageria maita mana kuma mwanjiriria so ndaiga umuthe ne ngwirutira ngerie nyone ni atia kabisa tongi ici ndiguitora iria gona tutikari ithui niguo nu waku ni wagikia Regi ona ndio rengiuga ne ndakena muno wi Kameme TV na njuge Ngai amwike wega muno asante ni kinya na muthenya mwega undu umwe thengio riu ona ni ndecirio ndu ne nyumagare riu menye undu ungiingika riu we farafarie ndigeikara nyumba ringi thengio muno asante Morori tutikire tutirihire hau rucini rwa umuthi na tugucokirie ngatho muno makiria ni gukinyitanira na ithui kumara cikihandire thinacara cia rucini nginya ndurete gukihanda thaa inyangeto no sizi mwari wangethe na tukuragwo na mundu gwitwo Maina Kihumo na gaicokirie nyuothe mashabiki maitu ni gwitwirorera na timu itu yothe ria tuteithagiriria nginya rira mwathani akenda tuonane muthenya wa rucio kigia na muthenya mwega na urore magukumia na ukorwo na muthenya wina umithio mwathani enda tuonane muthenya wa rucio.
Kameme TV, Muthegi wa Ruriri. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie.